Mihaka ya icigo irigicĩirie kaunti ya Kajiado mwena wa Suswa, Tipis, Muloti, Nyangusu na Loita niyo yathĩtwo gũkorwo ĩrĩ na nyambo na ithimi cia gũthima rugarĩ kũrĩ arĩa othe maraingĩra kaunti ĩno, na mũira ũtuĩkanie ũmwe wa mĩhaka ĩno ũraigĩrĩrwo ratiri-inĩ ya kuonania kana wĩ mwĩtĩkĩrĩku kũingĩra gũkũ na njĩra ya gũthimwo rugarĩ na ndarĩrio ciothe cia mũrimũ wa COVID-19. Maabitha a traffic na a ũgima wa mwĩrĩ manyagĩtio mĩhaka-inĩ ĩno ya Narok, gavana wa gũkũ Samuel Ole Tunai akiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo nĩ mũndũ o wothe na arĩa makwagarara na kwagagia maabitha a ũgima wa mwĩrĩ nĩ magũtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. These roadblocks will serve both as security checkpoints and coronavirus screening points and will therefore be manned by national security enforcement officers and county health officers who will screen all travelers coming into and going out of Narok County, including those who are passing by. Thirikari ya Narok ithiĩte na mbere na mũtaratara wa kuhĩra taũni 20 cia kaunti ĩno na mwerekera wa gũthimĩrwo mĩhaka-inĩ ũrutĩtwo kũrũmĩrĩra kwĩrĩkana atĩ kaunti irigicĩirie Narok nĩ ciambĩtie kwandĩkithia andũ arĩa manyitĩte mũrimũ wa COVID-19. We are going to enhance and enforce all the regulation which has been provided by the two levels of government. Ona thirikari ĩno ĩgĩkĩragĩrĩra mĩkana ĩno mĩrũrũ, Gavana Tunai nĩanĩrĩire kũhingũrwo gwa thoko iria irahingĩtwo nĩguo kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19, no nĩahĩtĩte gũcihinga rĩngĩ angĩkorwo onjoria matikũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩrarutwo kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. Two of our neighboring counties, that is Nakuru and Kajiado, now have confirmed cases of coronavirus infections. Two other neighboring counties, namely Nyamira and Kisii, have instances of infections of previous residents now based in Nairobi. Our situation as a county has therefore become more precarious, requiring more heightened vigilance and intensification of measures to prevent the spread of the pandemic in our country. Commissioner wa kaunti ĩno Samuel Kimiti nĩ arutĩire mũkana matereba arĩa makwagarara watho makĩhanania na arĩa metĩkĩrĩtio kũnyagia irio gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ akiuga na ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ wĩkĩrĩirwo gĩtũ-inĩ kĩa maĩ mũtitũ-inĩ wa Mau thutha wakĩo kũhingwo kũrũmĩrĩra ngahĩha gatagatĩ-inĩ ka arĩithia. Tulisema msitu wa Mau is out of human activity. Mtu yote akiingia kwa hiyo msitu anjue anafuja sheria na tunaendelea kusaka, na hata mtu akipigwa mshare aende hospitali, hata hiyo ni Nakuru. Tumetuma CID huko kwa hospitali, huyo mtu achukuliwe details zake, atasema alidugiwa wapi mshare katika akifanya nini Mau. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.